Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca thakame-inĩ ya Jesũ, na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
mwathani na utheri munene na mugambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre rũrĩrĩ macinine. Mombire Ngai amũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũhe twara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũhe twara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai witũ aroneneha. Nĩ mwatinda wega mwĩna thayũ wa mwathani na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ mũrĩithi mwega. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na Jesũ nĩ andeithĩtie wega na akamenyerera. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩ wega nĩ tondũ tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai na tũgakorwo tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe. Ngai atũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũmũgocithie mũno na tũmũtĩithie mũno na tũmwambararithie mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Twĩ ihinda-inĩ rĩa gũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ ũhoro ũkenetie andũ aingĩ mũno arĩa makomentĩte inbox-inĩ yakwa, na andũ nĩ maraiyũkirio ũndũ ũcio na njĩra nene mũno, na ndĩrakĩra Ngai nĩ thengio.
no hatikĩagaga ũmwe kana erĩ megũgĩ-challenge ũndũ ũcio, na nĩ mwega tondũ ndũkanende kũhĩtũkĩrio tiki ciothe, na ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio na ũrutani-inĩ ũcio. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩ mwethia-inĩ, tũgakorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, na nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya, nĩ ũtũhete wathani, ona nĩ ũtũrũĩrĩire Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ andũ arĩa manyĩrĩte nĩ manyitanĩire na niĩ mahoya-inĩ maya, na angĩ makanjĩra nĩ marahoya mũno nĩ tondũ wa security, nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhũthia wĩra ũyũ, nĩ tondũ we nĩwe ũkũũruta. Niĩ ririkana Ngai ndĩrĩ o mũndũ ũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ũtaigĩrĩire maitho-inĩ ma ũthamaki wa igũrũ, mũndũ mwĩhia, na ndingiuga ndiĩhĩtie. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai, we nĩwe wohanagĩra, we nĩwe wamũranaga, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩhokete. Mehia ma Daudi matũmire erirĩrie kũgwa moko-inĩ maku, akiuga ndekwĩrirĩria kũgwa moko-inĩ ma andũ a thĩ. Andũ a thĩ nĩ magũtamburangaga na mageka maũndũ marĩa mekuona mamagĩrĩire, no moko-inĩ maku maihũrĩtwo nĩ ũtugi wa gũcokanĩrĩria, moko maku maihũrĩtwo nĩ ũtugi wa kũmenyerera, moko maku maihũrĩtwo nĩ maũndũ matiganĩte. Na tondũ wĩtagwo Ngai na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, na ndagũtũgĩria mũno mwene ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ thengio nĩ tondũ ũndũ ũyũ ũngĩwaria nĩ waritũhagĩra ngoro yakwa, ngarigwo ngũtarĩria kanitha waku atĩa, ũhoro wa tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa magongona marĩa wathanĩte Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ rĩrĩa woimire kanua-inĩ gakwa nĩ wahũthĩirie ngoro thĩiniĩ, ona ũkĩhũthia thauti yakwa na mũgambo wakwa. Nĩ ndaiguaga ruo ngĩciria andũ aku no magwe kĩgeranio, no nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga kĩgeranio gĩkwo na kĩhĩtũkwo. Nĩ thengio tondũ nĩ ndonaga tarĩ thĩna ndĩraigĩrĩra andũ aku, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ makuĩte ũndũ na makaũiyũkia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai wĩrutagĩra wĩra, tondũ wanjĩrire we nĩwe ũĩ arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte. Iruga nĩ rĩharagĩrĩrio nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũyũ. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ngetĩkia wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũmenyete ruo rũrĩa tũgereire thĩinĩ waruo, nĩ ũmenyete kĩgeranio kĩrĩa gĩothe tũkoretwo twĩ thĩinĩ wakĩo, na nĩ ũtũmĩte tũhĩtũke. Rũgendo rũrũ rwa gũthoma kũguũrĩrio rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ, no nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai. Baba witũ nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera. Mũrĩithi mwega nĩ ũkoretwo ũtũrĩithĩtie kũrĩa gũtwagĩrĩire. Nĩ nyonete ũhotani waku Ngai. Ona rĩu kũherethwo igire kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩanjĩrĩria, reke andũ aya maigue na manyite, tondũ rĩu tũrĩ ũthamaki-inĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũrerũĩrĩra guo mwenyewe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, ona Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ona kĩo kĩgongona gĩa Theophilus TV no kĩgerete ruo-inĩ, no gĩthingithĩtio, no gĩatũranĩtio, no gĩatũrangĩtwo, no ũkoretwo wĩ Ngai. Ũkoretwo wĩ hinya mwega,
ugakorwo uri uhoti muingi, ugakorwo uri hinya mweru. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ kĩgongona kĩa matu-inĩ no thigithanĩtio, no nĩ wonekanĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ ũndũ ũyũ nĩwe wambĩrĩirie. Korwo ũndũ ũyũ ũrarĩka na gĩkeno, gũtarĩ mogwati-inĩ tuonete, gũtarĩ mogwati-inĩ tũgerete, gũtarĩ ruo-inĩ tũgerete, nĩ tũngĩreciria nĩ maũndũ maitũ. No rĩu nĩ menyete nĩ wĩra waku Ngai, nĩ tondũ nĩ watwarĩirie na ibuku rĩa Luka atĩ njatũkano no ĩkuoneka. Mũthuri nĩ agakorwo na anake atatũ makarari erĩ na erĩ makarari atatũ. Ũguo noguo tugĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tondũ wĩ Ngai ndũtũhithĩte ndundu, tondũ wĩ Ngai nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, tondũ wĩ Ngai hinya waku nĩ wonekanĩte. Tũkĩrĩkĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani, twakũhoya kĩrĩkĩrĩro kĩega, tũgĩtiriha ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Ndahoya tha ciaku, ndahoya ũtugi waku. Ĩkĩra andũ aya mũrigo na mũrigo mũritũ na meciria maritũ igũrũ rĩa kũrĩkĩrĩria wega, na ndũkareke magwe kĩgeranio kĩa finance, tondũ gĩkĩ nĩ kĩa andũ aingĩ magũaga, tondũ nĩ mũtego ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Jehova Ngai ndũkareke magwe mũtego-inĩ ona ũrĩkũ, ndũkareke magwe thĩna-inĩ ona ũrĩkũ, ndũkareke mũthamaki wa thamaki kũgĩa na ũmwe tũgũtigana thutha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrĩa rũngĩ ũharĩrĩirie, Jehova Ngai ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Nĩ ndagire ihinda Mwathani ngĩambĩrĩria kũguũrĩrio igũrũ rĩa gũkwĩra ũrĩa ndĩrenda, no nĩngĩte na ũũgĩ onani na nĩthomete na nĩngĩte na ũmenyo. Tũkĩambĩrĩria scripture ĩyo ĩngĩ, Jehova twakũhoya rũgendo rwega, twakũhoya tũhũthĩrie wĩra ũyũ, twakũhoya tũgitĩre. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩngereire mwaki-inĩ no ndũrekete njinwo nĩguo, nĩngerete njũĩ-inĩ no ndũrekete cinindanie, nĩngerete rũthũro-inĩ rũnene Ngai kĩgongona kĩamo na kĩgongona gĩaku gwatũranio nĩ athuri na atumia mena ciana andũ maciarĩte. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndirĩ ũndũ ngwaria igũrũ rĩa mũndũ, no tondũ wĩtagwo Ngai wĩonanie. Githĩ matiroiga nĩ ũthame tarĩ munĩko? Jehova we wĩ Ngai na wĩonanie. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, wĩra ũyũ nĩ ũrutĩte na nĩ ũmenyereire. Wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Niĩ no njage kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ rĩerũ, no Ngai nĩ ũkũrũĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũkũrũĩrĩra igũrũ, nĩ ũkũrũĩrĩra kĩgongona gĩaku, nĩ tondũ nĩ gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ ũnguĩte kĩndayaya na njĩra ya magegania mũno. Ngakenio nĩ ũhoti waku Ngai, na ngakenio nĩ hinya waku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũguo kiugo gĩaku kiugĩte nĩguo, na ũrĩa njarĩtie mũgambo waku nĩguo, na ndũgũcenjia na ndũkũgarũrũka. Nĩngũgũtĩithia na kwaria kiugo gĩaku, nĩngũgũtĩithia na kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩngũgũtĩithia na kũringĩrĩria andũ aya gũikara kiugo-inĩ gĩaku na gũgwĩtigĩra mũno na gũkwenda mũno, Jehova, tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ũhete. Kũngĩkinyanĩra nĩ ndutĩte wĩra ũyũ na njĩra njega ĩgakũgocithia, ĩtĩkĩra nyingĩre scripture ĩyo ĩngĩ nĩgetha Ngai ũtũtongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwaki
Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo.
magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agurĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Atongoragia rũrĩrĩ rwa Isiraeli na ciarĩ ciana cia Ngai, ciarĩ ciana cia mwĩhĩtwa wa Ngai, rwarĩ rũrĩrĩ rwende na rũtĩye nĩ Mwathani, tondũ Ngai nĩ atĩĩte Jakubu mũno. Na ũngĩnengerwo ũrĩithie andũ a Ngai, andũ arĩa Ngai endete, no tongorie andũ a Ngai, menyerera mũno, menyerera mũno. Nĩngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rũrĩa tũnyitĩte na tũgakorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai witũ nĩ atwendete, ariũ na arĩ ithe witũ, na we wĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai, na ũngĩrora mũciĩ waku ũrĩa ũhana, ũguo hana mũciĩ ũcio waku ũguo hana nĩ Ngai. Ũngĩrora maũndũ maku ũguo mahana nĩ kwendwo nĩ Ngai. Ũngĩrora gwathĩkĩrwo wathĩkagĩrwo nĩ ciana ciaku nĩ kwendwo nĩ Ngai. Ngona rũgendo rũrũ rwa Musa nĩgetha muonere na mũhũthĩrie rũgendo rwa gũtuĩkanĩria werũ-inĩ, na no ũndirikanie maandĩko macio twathomete ha. Bwana asifiwe sana. No mũthoniwe akamũima maitho, akageria kũmũthaitha atĩ tĩkĩra tũgũtuĩka maitho maitũ, tũngĩgathiĩ tũkinye na thayũ. Ngai witũ nĩ Ngai, Jehova atwĩke maũndũ mega, onawe no tũgagũtuga, nĩ tũgagwĩka maũndũ mega, no akĩrega na akĩrega. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ andũ manarega na maitho mao tondũ kũrĩ maũndũ moĩ ithuĩ rĩngĩ tũtoĩ, na nĩ wega nĩ tondũ mũraithe witũ ũcio narega kũhe Musa maitho make nĩgetha muonere njĩra ĩrĩa hũthũ, nĩgetha magakĩre Jehova Ngai hema,
na magatungatĩre Ngai wa igũrũ. Ona arega kũhe Musa maitho make, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Ndatigire gũtuĩka mũthoniwe na ndatigire gũtuĩka mũrata, no nĩ kwamenyekaga atĩrĩ na mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega. Nĩ twerwo nĩ evangelist nĩ Ndari 10 kwambĩrĩria 1 nginya 36. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩhoywo njĩra, akĩhoywo maitho, akĩaga kũheana. Bwana asifiwe sana. Ithui handũ gũtũima maitho nĩ gũtũruta maratũruta maitho, nĩ gũtũtũra maratũtũra magũrũ tũtikahote gũthiĩ. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũtũmĩte rũgendo rũrũ rũhũthe. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũtũmĩte wĩra ũyũ ũrutĩke. Na gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria na nĩ gĩgũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arĩtie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio wenda kuona wega nĩ Ndari 10 kwambĩrĩria 29 na etagwo Hobabu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. No ũthaithe mũndũ waku atuĩke maitho maku ũhonokio-inĩ, no akũhũgũre akũrorie njĩra ingĩ. No ũthaithe mũndũ ũyũ atuĩke maitho maku akuonere maũndũ arege tondũ arenda gũkũnũha akorwo nowe ũĩ njĩra. Ariũ na aarĩ Ithe witũ, nĩ ũteithio ũigana atĩa wanahoya ũkaga kũheo. Niĩ nĩ kũrĩ andũ ndanathaitha, andũ a hakuhĩ mũno, ngamera tigai gwĩka ũguo mũreka, tigai kũgera njĩra icio mũgerete, no matingĩigua tondũ hihi kwaya gũkorwo mena hinya, mena ũhoti na mena marĩtwa manene. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ agũteithie na Ngai andeithie. Ũhingũrie maitho wega ũrore ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hobabu ona arega gũtuĩka maitho ma Musa, kiugo kĩa Ngai kiugaga tondũ Ngai ũrĩa wetĩte Musa arĩ hamwe na Musa, mũndũ ũcio ndatiganĩirio nĩ Ngai, ndarekereirio nĩ Ngai, ndatiganĩirio nĩ Ngai. Na ithuĩ Ngai ũrĩa twendete, ona arĩa tũreciragia nĩo mangĩkorwo marĩ maitho maitũ ma kũgarũrũka ma gũtheca cindano ritho, menya tio mena ithandũkũ rĩa gũgũtongoria, tio mena ithandũkũ rĩa gũkuonereria njĩra, tio ũtheri waku wĩ harĩ Mwathani. Na nĩ ũĩ ũtheri wa Ngai ũtongoragia nginya gĩtumumu, tondũ Jesũ nĩ oigire gĩtumumu gĩtingĩtongoria kĩrĩa kĩngĩ, no ũtheri wa Ngai nĩ ũtongoragia nginya gĩtumumu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ twaneciria ataku arĩa wendete mũno, andũ mwanarĩanĩra nao na mũkanyuanĩra nao nĩ megũtuĩka maitho maku, no manatuĩka ruo na thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ waneciria mũndũ ũrĩa ũĩ mũno na mũndũ ũrĩa wendete mũno na mũndũ ũrĩa wonekaga tohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩ egũtuĩka ũteithio wa mataro harĩwe, no agakoragwo nĩ kũruma araruma, nĩ kuoha aroha, nĩ kũharagania araharagania. Ndũkae kũmaka mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũkae kũrwo nĩ hinya, tondũ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa ũgũtongoreirie rũgendo-inĩ rũrũ nĩ Ngai ũtangĩtiganĩria kĩrĩa mũrĩte na kĩrĩa thurĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Musa ndaheirwo teithio nĩ andũ arĩa eciragia, ndaheirwo teithio nĩ nyũmba ĩrĩa eciragia, ndaheirwo teithio nĩ bamĩrĩ ĩrĩa ehokete, na nĩo marĩ na mbũri ciake nyingĩ. Bwana asifiwe sana. No ndakuire ngoro nĩ andũ ayo na kũgarũrũka na kwaga gũtuĩka maitho make. No Ngai agĩteithia tondũ nĩ Ngai wetĩte Musa ithandũkũ rĩa ũira rĩkĩgwa magũrũ-inĩ ma Musa na rĩgĩtuĩka rĩa kũmũtongoria. Ariũ na Ithe witũ, ndũkae kũmaka ona wathinĩkanio, ndũkae kũmaka ona worotwo, makĩonekana Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte na Ngai ũrĩa ũgũthurĩte
nĩ ekũrekereria ithandũkũ rĩa ũira rĩtuĩke ũtheri waku rũgendo-inĩ. Ngai nĩ ekũndirikanagia tũtiahoire tũkĩambĩrĩria, na nĩ ndarutwo maũndũ maingĩ mũno mũno, na ũndũ ũcio nĩ ngoretwo ngĩrutwo nĩ Ngai. Tũtiahoire tũkĩambĩrĩria rũgano rwa Jeremia, tũtiahoire tũkĩambĩrĩria rũgendo rwa kũguũrĩrio, na nĩma tũhoyaga mahoya ma kawaida, na Ngai ekũndeithagia na njĩra nditũ mũno. Atĩrĩrĩ, ona tiga nĩ guoko gwakwa kũrĩ igũrũ rĩanyu rĩ, ndamathi ĩno mũraria ũhoro wayo ngĩamũharaganirie tene, tiga nĩ ũgitĩri wakwa mũiganĩte rĩ, tiga nĩ kiugo gĩakwa mũrathoma rĩ, mbara ĩngĩrĩ nditũ makĩria moguo. Ũguo rĩ, ona ũrimũ witũ rĩ, to tũtikoige tũrĩ ogĩ andũ a Ngai rĩ, na ndũkaneone wĩ mũndũ harĩ rĩ, ona ũrimũ witũ rĩ, no kĩĩgu witũ rĩ, guoko kwa Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ. Ona ũhũthũ witũ rĩ, ona wonje witũ rĩ, na mawathe maitũ rĩ, na mawaganu maitũ mothe rĩ, guoko kwa Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Ona ũhũthũ witũ na kũnyararwo gwitũ, guoko kwa Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũtiahoire na nĩma biũ biũ njokirio nginya Jeremia 1. Kwanja nguonagio nginya ũrĩa ndaikaraga. Ngai anjokagĩria mbica yakwa ũrĩa hana, na ngera Ngai nĩ thengio mũno. Nginya ũrĩa ndaikaraga, twanja twambĩrĩrie gũthoma Jeremia, ndonaga nĩ niĩ pro. Hallelujah. Tiga nĩ guoko gwakwa kwarĩ igũrũ rĩanyu, ũcio nĩ ũrutani wakwa, na nĩ ũmwe wa marĩa marũagwo namo nĩ Saitani. Nĩ ũrĩa mũũru. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Maũndũ maya tũrathoma nĩmo matũmaga andũ mate mĩoyo, okorwo ndũrĩ wamenya. Na ndaririkanio tũgĩthoma ũhoro wa makanitha marĩa 7 ma Asia, nĩ ndagereire maũndũ-inĩ ma kũũrio ciũria nditũ. Ona korwo harĩ mũndũ, korwo nĩ kanitha ndanengeretwo nĩ mũndũ, ũrĩa mũndũ akĩheagwo kaba kana ũgakĩheo marũa, nĩ mangĩetanĩtio na mang'ũrĩ. Hallelujah. Nĩ mangĩetanĩtio, ingĩambĩrĩirie upya. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndaikaririo thĩ nĩ athuri mokĩte gũcera mena mũhunjia wao, makĩnjĩra ndũgũgĩtũnina, ũrenda gũtũnina tũthiĩ kũ? Wakĩruta na wĩ serious rĩ, ũrenda kũnina kanitha iria ingĩ, andũ nĩ megũkĩiganĩra gũkũ. He, ngĩmera nĩ ndakena nĩ ndaigua nĩ mũthikagĩrĩria, na ndakena nĩ ndaigua nĩ mũnũmagĩrĩra. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩangenia mũno. No waigua to kũrara kũrĩ, Ngai mbere ya icembe, ndigũtigana ndigũtigithĩria. Bwana asifiwe sana. Turire andũ. Ndatareke ngwĩre, andũ arĩa mathikagĩrĩria athabĩre, andũ arĩa mathikagĩrĩria athabatũri, andũ arĩa mathikagĩrĩria a Seventh Day rĩ, ndĩmete ũguo nĩgetha manyite rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woire ihiga kũngũtha. No reke ngwĩre, ndĩ pastor erĩ atatũ ũguo ndaragia nao, makanjĩra hau ũkinyĩire, mũrũ wa ithe witũ tũrakũhoera ũtukũ na mũthenya. Ona ithuĩ tũrutanaga ũhoro wa revelation, tũtirutanĩte ũrĩa ũrutanĩte. Bwana asifiwe sana. Na revelation kĩrĩa kĩratũme kũhũthĩre kiugo kĩrĩa nderirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe tu. Kwanja reke ngwĩre, ũrĩa wanjĩrire ũguo rĩrĩa twamitire nake, ndabocirwo kwamba kũmũhe kĩratũ, ndabocirwo kwamba kũmwethera kamũbuto na gacati, na ndaratĩrwo maũthĩ nĩ andũ arĩa arutaga. Akĩnjĩra reke ngwĩre kĩrĩa kĩngĩtũma ũtorie kũguũrĩrio, tondũ wĩ Ngai-inĩ na wena revelation ya hau na hau igũrũ mũno, na wĩna ũũgĩ wa Ngai. Ũguo ngakĩenda kuuga atĩrĩrĩ, ariũ na aithe witũ,
twanahũta twananoga ndanathinĩkanio na rĩo ndakuga twa niĩ njũĩ ruo rũrĩa ngereire niĩ njũĩ thĩna ũrĩa ngereire ndanokĩrĩrwo no rĩrĩ rũgendo rwa Revelation nĩ twarĩkia no ngĩmwĩra atĩrĩrĩ scripture ĩrĩa ĩngĩtũraingĩra rĩ nĩ nditũ oi tondũ nĩ yakwa nĩ yaku nĩ ya kanitha nĩ ya maũndũ matukanĩte maũndũ maingĩ mũno na ĩna ũgĩ wa igũrũ mũno no menyo mũkĩru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No Ngai agakĩndeithia na nĩ ũkũririkana kũhe ndamũrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia Ngai anjarĩria na mũgambo mũnene mũno anjĩra ũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter ũkahoya ũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter ũkahoya tondũ ndĩracokire kũrealize o scripture o chapter ĩna mbara ciayo ũguo nĩ tũrũĩte mbara Matena 22 kuma kũguũrĩrio nĩ tũrũĩte mbara Matena 22 na oraini ĩna mbara ciayo ũguũrio wĩna mbara ciayo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani korwo ndarĩ kĩgongona-inĩ kĩngĩ nĩ ingĩingatĩtwo no menye kũrĩa ndakwĩrĩte ndarutĩtwo nguo nganoga ona no mũnyaka matakinyagĩrĩrwo nĩ kũnduta sati nĩ ndagĩtigagwo na sati ici na nĩkĩo ona rĩngĩ niĩ ndĩtigagĩra matonyo tondũ hota nĩ ndamakĩtio mũno nginya ngambĩrĩria kũmetigĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno ũgwĩtwo Suleiman akiuga kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Nĩ ngwenda tũrĩkĩrĩrie kũguũrĩrio wega na korwo Ngai agũtaũrĩra ũndũ ũyũ ona kũngĩra na ũgĩe na ũgĩ tondũ mwanarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto no kaigua nĩ ndahunjia na kĩroto gĩaku. Ndirĩ hũthĩra ya kũhunjia na kĩroto kĩa mũndũ na makanitha-inĩ no thĩinĩ wa mabuku-inĩ maya tũkoretwo namo nĩ hunjĩtie na iroto cia andũ aingĩ mũno haha na ngahunjia na cioneki cia andũ aingĩ mũno haha tondũ nĩkĩ Ngai nĩ aragũkonfamĩra ũhoro wa kĩroto kĩu na agagũkonfamĩra ũhoro wa kĩoneki kĩu. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe no nyende tũgie na igongona rĩa ngwatanĩro na ngwatanĩro rĩ nĩ kuga nĩ kũnyitanĩra nĩ ta kũrĩanĩra na kũnyuanĩra na ngĩhũthĩra kiugo gĩa Gĩkũyũ ngiuga nĩ ta kũnyuanĩra muma. Twĩrani atĩrĩrĩ rĩu nĩ gũthiĩ na tondũ tũiga nĩ gũthiĩ rĩ ũririkane mwaki nĩ mwakie nĩ Nebukadinezaru ũririkane mũthamaki Dario nĩ enjete marima na mĩrũthi ĩrĩa ĩ kũu nĩ mĩhũtu na kwĩrĩ ndagũthomeire ibuku rĩa Thaburi ngĩkwĩra kiugo kĩa Ngai kiuona rĩrĩa mũgatwarwo mbere ya tũnua-inĩ twa mĩrũthi ndũkanae kwĩyarĩrĩria ndũkanae gwĩtetera ndũkanae kwĩyarĩrĩria tondũ mũraika wa Ngai akoima igũrũ na ngĩmwĩra oke ikare mwena ũyũ na oke ikare mwena ũyũ nĩgetha akwarĩrĩrie o ũguo Ngai atũmaga araika ake ũmwe agaikara mwena wa ũmotho na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũrĩo nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ ũguo noguo Ngai arĩkũrangĩraga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ. Noguo nĩ muonire mahinda marĩa kanitha wa diregistrwo araika Ngai matiatũtiganĩirie mũraika wa Ngai ndandiganĩirie na ndigũkũhitha nĩ ndageririe gwethwo nĩ media house nyingĩ mũno ona iria nene no ngĩhitha na ngĩaga kuonekana tondũ ũcio ti ũndũ wa gũtitha rĩu ũkuga atĩa alafu Bwana asifiwe sana na ngĩmera ona Theophilus TV nĩ media house oyai ũhoro hau mũtware nyũmba-inĩ cianyu cia mohoro ndwari ũhoro mũhũthũ wari ũhoro mũritũ ona gũtuĩka nĩ ndĩragĩkiririo harĩa andũ marangiririe gakũrũbu keho karanjĩraga ndigage kũruta ũira ũrĩa wĩkĩte atĩ ũhĩtũkĩte nĩguo ngeragia kũgucĩrĩria andũ naguo na nĩ ndĩrakĩmera ũira ũrĩa mũndũ arutaga ndarutaga ũira wa rũciũ to gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte ũrutaga ũira wa maũndũ tũtoragia caitani nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ na ũira nĩ wa ndagĩka-inĩ ĩno. Mwathani arogocwo mũno. Andũ nĩ mageretie kũhĩngĩcwo meciria na njĩra nyingĩ no nĩ thĩna waku tondũ ũrahĩngĩcwo nĩ kũnyiha na we ndũrĩ mwana we nĩwe wĩthurĩire kĩrĩa wĩthurĩire na nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 no thiĩ ũrore kĩbandĩ wĩna mĩaka igana. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti
ngigeria kuhitwo na miena yothe na yumaga ruhuho ngira Ngai riri ni ihinda ria kunjenjeria gown na ciugo iria ndahuthirire ni ici ndikwaga guthie kuria nyama ndikwaga guthie nduka ndikwaga gwika maundu makwa te ni undu wa kwihitha nyumba cia mohoro na twatunganaga nao no gutiri mundu wamenyaga no riwona mundu akorora ugatua riu nawe wi bice Ngai akihitha Ngai uyu akihitha uguo ri ndiramuhe uhoro wa Ngai wikaga na inyuĩ mũrĩ aira maũndũ-inĩ mamwe ma marĩa ndiramwĩra na ti mamwe ona maingĩ uguo tukirikiriria rugendo ruru rwa kuguũrĩrio no nyende ndukagwe kĩgeranio no nyende ndugatongorio ni meciria mathuku no nyende ndugatongorio ni matua marĩa mwĩrĩ ũtuaga kana marĩa mũndũ atuaga no nyende ndugatongorio ni ũhonokio wa mũndũ tongorio ni ũhonokio wa Ngai witũ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga nigetha tutikagwe kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na reke ngwĩre ndukanende mũciĩ wathagwo nĩ mũtumia ndukanende ta ũrĩa ndĩrakenire mũno na ti kũhũthia atumia ni wathani wa Amerika gũka moko-inĩ ma mũndũrũme. Ngai witũ arotũteithia Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na ndiramwĩra ũrĩngĩ na ndĩmwĩrire atumia arĩa akũrũ nĩ mũhetwo wĩra na ibuku rĩa Timotheo wa kwarĩria atumia ethĩ na handũ ha atumia ethĩ gũthikĩrĩria atumia aya akũrũ atĩ tondũ ndĩ kĩgongona-inĩ nĩ ngũkũma mũtumia ũrĩa mũkũrũ ngagĩa na ihinda rĩa gũkũma mũtumia ũrĩa mũkũrũ tondũ nĩ niĩ ndĩkĩrĩ pastor kana nĩ ndĩkĩrĩ deacon kana deaconess kana prophetess kana ũrĩa ũrakĩĩta. Mĩaka nĩ ĩroragwo kĩrĩa gĩgũtũma Ngai akandirikana ona ũngĩũka kũrĩ niĩ wĩ mwana mũnyinyi nduĩkaga mwana woka kũrĩ niĩ wĩ mũkũrũ nĩ ndoraga mbuĩ ngamenya ici nĩ cia kũheka gĩtĩo ũrĩa maandĩko maroiga ngamenya tũtingĩcokanĩria nawe niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩaku ngũtungata ũrĩa ũrenda ngĩmenyaga ndĩratungata mũndũ wĩna mĩaka ta 20 igũrũ rĩakwa na ngoria Ngai atĩrĩrĩ wamũrehe harĩ niĩ nĩkĩ githĩ ndwamũrehe harĩ niĩ tondũ hena ũrĩa ũrenda. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe mũkũrũ mũno mũno wokire oimĩte handũ hetagwo Kamae na nĩma mũtumia ũcio arĩ mũkũrũ tondũ anjĩrire niĩ ndĩ na mĩaka 92 na ndirĩ ndate memory. Rĩu ngũkiũragia atĩrĩrĩ tondũ ndamwamũkĩrire na gĩtĩo kĩnene mũno nyonete nũũ woka tondũ atũragekaga atĩrĩrĩ ndĩ atumia aingĩ akũrũ Ngai nĩ ahete neema ya atumia akũrũ we no ngĩ wa mwĩkire matũraga ndarĩkia kũhunjia rĩ akaruta mbeca akanengera na TV-inĩ ke baba witũ tondũ nĩ wagĩtwarĩria kiugo kĩa Ngai wega ndũkuoya ta mbeca iria ndananengerwo nĩ cũcũ wa mwĩkire nĩ mbeca nyingĩ no nĩ arĩ na mũirĩtu mwaganu wa wĩra amwĩraga rehe cũcũ ndĩmũnengererie akamwĩra nĩoya na nĩ ũĩ mũirĩtu ũcio nĩ arwarire nderagwo nĩ ndata ya mũtumia ũcio na arwarire mũrimũ mũru mũno. Atumia acio nĩo mitĩte na wakũrũ mũno no moka kanitha-inĩ nĩ ndakenire mũno gĩkeno gĩtarahithĩka nderwo kwĩna cũcũ ũrenda gũkuona rĩ akĩrutwo ngari arehwo nĩ mwanake wake rĩ ngĩthiĩ kũmũthagana ngĩmwĩra cũcũ ũhoro waku akĩnjĩra no niĩ ũrĩa ndĩrakuona ngona tarĩ TV ndĩrona tarĩ TV ĩrĩa ya Kamau wakwa ndĩrona tondũ ndĩroigire wethwo nginya kũrĩ ũrĩ njũke tondũ ndĩramenyire ndanengera mwanake wakwa mbeca agũikĩrie ndegũikia ciothe nĩ ekũgaya
kĩigua ruo kaigua ai akatikinyĩte hau no ngakĩra Ngai nĩ thengio. Mũtumia ũcio nĩtwaririe nake mũno maũndũ maingĩ mũno na akĩnjĩra niĩ ndakũrathimĩra thayũ na ũtungata na Ngai agũikarie. Thutha wa atumia acio erĩ kũnjerera nĩguo kwagĩire na check-up ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndaririkanagio nĩ Ngai ngoro cia atumia acio atĩ ona ũngĩaga andũ angĩ megũkũrathima na nĩndamũhete ũhoro ũcio, ona ũngĩaga andũ angĩ megũkũhoera na megũkũnyitĩrĩra, kũrĩ andũ erĩ thurĩte marũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ waku na nĩ andũ akũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Itajira mũtumia ũraneana mbeca TV-inĩ ke baba witũ mũirĩtu wa wĩra nake akoya akehiũhĩria nacio nake ũrĩa onirio nĩ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ na rũgendo tũthiĩte na maũndũ mangĩ nĩ kwaria itaragia ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ nĩ kuga itoigaga to maheni manahũthĩrwo ũkaiguaga ruo no ndũrenda gũtharia mwako. He mwako ũtarenda gũtharia. Maheni manarĩrĩrwo maithori ũkaiguaga ruo no he mwako ũtarenda gũtharia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha no gĩtungata Ngai tiga kũhana nĩ andũ ũratungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wa andũ manĩire iheo kuma bũrũri wa Amerika na nĩ nyamũkagĩra iheo cianyu na akiuga iheo icio itikarorio rũgũrũ kana itherero ithi itwarĩtwo direct kĩgongona-inĩ. Bishop ekuo kana atarĩ kuo acikore. Na gagĩũka ka box karĩ kega we. O mũirĩtu ũmwe wakwa wa wĩra agĩtumũra atĩ one nĩ key matikarehere bishop wao indo njũru. Bwana asifiwe sana. Wona andũ angĩ makĩherithĩka, wona andũ angĩ makĩnyarirĩka, mũndũ nĩ arabatara gwĩcokanĩrĩria amenya nĩkĩ kĩramũrĩa, amenya nĩkĩ kĩramũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ti mĩrimũ yothe ĩrwaragwo mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩkoragwo arĩ ũrutani wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kĩgũkĩaria mũno no nĩ tũgĩthiĩte rũgendo na rũgakorwo nĩ rũgendo rũroneka na onawe wĩ mũira atĩ nĩ ũthomete ũhoro wa Revelation na no nyende mũndũ ona arute ũirogia atĩrĩrĩ na he hĩndĩ mũroigire ũguo atĩ mweciragia ta thĩ ĩgathira rũciũ mweciragia ta harĩ o ũrĩa mũndũ akuaga. Ona kwĩndĩ ndathomire andũ makĩja ĩhĩ tiga gũthoma rĩu rĩngĩ twĩna guoya tũrorete toro bishop rĩu ona kĩngĩthomwo gĩthomerwo kũ ndũngĩigua guoya. Ũguo nĩ harĩ ũndũ mwega Ngai ekĩte thĩinĩ witũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ atũninĩire guoya. Ngai witũ nĩ atũmĩte tũgĩe na ũrũme. Ngai witũ nĩ atũmĩte tũgĩe na ũtaũku mũnene na ngĩmwĩra na ngĩmatũtikũrĩkia ũndũ ũmwe ariũ na ithe witũ tũtikũrĩkia ũndũ ũmwe tutikũrĩkia tũrĩ hamwe ithuothe ũguo mũrona. Nĩ kũrĩ amwe megũtwahũka, nĩ kũrĩ amwe megũgũkararia na wĩ mũthuri eterera gũkarario nĩ mũrũguo, eterera gũkarario nĩ mwarĩguo, eterera na ti wakarario ũkamũthinĩkania. Ũcio ti wĩra wakwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ akoretwo atũirigĩire wega, nĩ akoretwo atwaranĩte na ithuĩ wega kiugo-inĩ gĩake. Ti nĩ tondũ atĩ tũrĩega ithuĩ na tũtaraga kũndũ gwa ũthingu. Niĩ ndiĩtaraga kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa athingu, ona ndingĩthĩgĩrĩria kuona ũthingu wa Ngai.
no nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai akahe wĩra tu. Reke ona ingĩkĩaga maũndũ-inĩ macio mangĩ mothe rĩ nyonekane wĩhokeku wĩra-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũmenyete magatũma ũthirwo nĩ guoya piũ, na ũkahihwo guoya ũkahihwo ũgathira. Bwana asifiwe sana. Ngai akareka ũrũgame wega kiugo-inĩ gĩake. Ngai akareka ũrũgame wega wĩtĩkio-inĩ wake. Ti nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ tondũ wĩ mũrute. Ti nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ti maũndũ manene. Ndũkanegũthe gĩthũri ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru. Ndũkanegũthe gĩthũri ona hanini ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru. Ndũkanegũthe gĩthũri. Rĩrĩa mũkeyona mwĩ andũ kũrĩ mũgakora mwĩ kĩndũ gũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthingu wonekaga mũciĩ, ũkonekana kanitha-inĩ, ona ũgĩthiĩ na njĩra nĩ wonekaga. Bwana asifiwe sana. No kuonekana ucio nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. No karutĩrwo ũira nginya nĩ atumia, nginya nĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Tutikinyanĩrĩtie ithimi cia ũthingu ta wa Elijah. Tutikinyanĩrĩtie ithimi cia wagĩrĩru ta wa Jeremia na wa Johana ũyũ. Nĩ kũng'eng'ana tũrang'eng'ana ariũ na ithe witũ. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ kũng'eng'ana ĩrang'eng'ana. Nĩ kũgiginyana kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ, Saitani anarũa nawe ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. No rĩrĩa twambĩrĩirie gũthoma kara-inĩ gwa kara-inĩ na tũgacokera kara-inĩ kamwe maita ta 10 gakaingĩra mũtwe-inĩ waku wega ũkanyita, nĩ ũtaũkĩtwo atĩ kiugo kĩa Ngai Saitani arũaga nakĩo direct. Mwathani arogocwo. No Ngai ũyũ guoko gwake kũrĩ igũrũ ritũ. Tũtiahoire nĩguo ndĩrerirwo nĩ Mwathani. Tũtiahoire tũkĩambĩrĩria. Rĩu tũtikwambĩrĩria rĩngĩ na ũrimũ, nĩ tũgĩte na experience ya rũgendo. Nĩ kũrĩ na mĩanya tũbatiĩ gũthinga, nĩ kũrĩ na maũndũ tũbatiĩ nĩ gwĩka ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twambĩrĩirie tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũririkana na Ngai arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Baranaba na mũndũ gwĩtwo Paulo na mũndũ gwĩtwo Johana Mariko hatirĩ ũtarĩ ndungata. No nĩ kũrĩ ndungata ciĩyendete na ndũkanatuĩke ndungata ĩyendete. Ndũkanatuĩke ndungata ĩyendete. Ndũkanagerie. Nĩ ũgũthira tene. Ndũkanatuĩke igana kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndũkanatuĩke mũndũ wĩna mũkoroko wa mbeca kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No ũngĩtongorio na mũkoroko wa mbeca ũrigagĩrĩria na nguo ndembũkangu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Niwe ũĩ ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai. Ona ti niĩ. Niwe ũĩ maũndũ marĩa ũthomete. Niwe ũĩ ũritũ wa kiugo gĩkĩ. Na nĩ ũĩ iroto cianyu nĩ ciatheririo nĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ mwaheaga iroto ngamũrora ũguo ngathekani. Nĩguo no ngagĩkira ngagĩkwĩra rĩu tũgwĩka ona nona. Kamenya no kiuma nĩ gĩa kamũcere. Ũgathikĩria kĩngĩ ũkaigua kiu nĩ kĩa ngima. Mairoto cia ngima Ngai nĩ athengirie thĩinĩ wanyu. Niĩ ndĩ na ũira atĩ kwĩ wĩra mũrutĩku thĩinĩ wanyu. Iroto cia mũcere na cia mboco iria ciĩtagwo wairimũ nĩ thengie. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengie biũ. Ũkaigua mũndũ ũcio arakũhe kĩroto gĩtarĩ na kũinaina, gĩtarĩ na kwambambĩka. Na kĩroto gĩtikoragwo na rũgano full page 3. Ndũmĩrĩri Ngai ndĩkoragwo ĩhana ũguo. Nĩ ndĩkwĩra Ngai ahũthagĩra page cigana. Nĩ thikagĩrĩria kĩroto ngamenya ĩyo nĩ page ya kaigana. Ĩyo nĩ page ya kaigana. Rĩrĩ o kiugo-inĩ kĩa Ngai
ndiri maundu nguruta kundu kungi nigetha andu aya mamenye na tondu ni twaingira lebo-ini iyo Ngai witu arotuteithia na ithuĩ tukiingira lebo-ini ino ri rekei tugie na mahoya mahoya-ini tukoretwo tungata-ini na ndirakwirire ni tukugia na igongona tukurutira Jehova Ngai tumwire thank you igongona riruo igongona rina hinya wa Ngai igongona kuiguira ruo na igongona kuhumuka nĩ ndaiguaga thĩna ngĩmwĩra ũndũ ũcio na ngĩaria mũno ngĩigua rĩu mwathani andũ ndamera ningĩ ũhoro wa magongona mekuga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na o mũndũ ũmwe wanyu nĩwe wanjĩrire ndinaigua ndakena nĩ ũrĩa uma na ruo nĩ kũrigwo ndarigagwo ũhoro ũrĩa ngwĩra andũ aya atĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na igongona nĩ mwene mbeca niguo tuthinĩkanĩrio niguo thinĩkanĩrio no Ngai akĩnjĩra aya rĩ haleluya nĩ ndĩmoĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai atagetete thĩinĩ wanyu na no nyende akorwo nĩwe wĩ wa mbere tondũ kwĩ maũndũ tũkwĩhokerwo maũndũ mũtarecirĩtie maũndũ mũtaronete tondũ Ngai witũ arĩ wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo mũno na ngiuga korwo no kũhotekeke gũgĩkia Saturday mahoya maya tũraingĩra thaa 4 hĩndĩ ĩyo no rĩkorwo rĩrĩ arĩguo mũthenya wa kũruta magongona maya tũmarute twĩ hamwe twĩ ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana na twĩre Ngai nĩ thengio twĩre Ngai nĩ thengio. Tareke ngwĩre niĩ na ingĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ ona ingĩaga gũthoma kũgũrĩrio 22 rĩ ĩrĩ ũguo tiga mũroiga mũreciria tũkinyĩte kũgũrĩrio ndĩraigua tũrĩkĩtie ngona atĩrĩrĩ ciana iria ndĩnacio nĩ ng'ima ona tũtigũkĩaga gũthoma ona ũngĩmatigĩra hau rĩ nĩ marĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tugie na agreement na tukĩingĩra ibuku rĩu rĩngĩ Ngai atũteithie. Ndecirĩtie ta ingĩnyitithania kũguũrĩrio na Jeremia mothe mathomagwo hwaĩ-inĩ na ngeharĩria ni ta mũndũ Ngai akĩnjĩra nĩ niĩ bangaga wĩra wakwa nĩ niĩ bangaga wĩra ũrĩa ngwenda ũrutwo na ndũkainainio nĩ kĩndũ o ũguo rũcinĩ hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Danieli ahoire mũthenya ũmwe gatatũ na ndagire kuona wega no tugi wa Ngai. Uguo haha hena hitho na hena hitho nene na hitho nene nĩ hinya wa ihoya. Hitho ĩrĩa nene mũno nĩ hinya wa ihoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Uguo mwĩharĩrĩrie mũno na mũhoere ũndũ ũcio mũno na no nyende ũkorwo arĩ ũmwe wa kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. No nyende ũkorwo arĩ ũmwe wa kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ na ndũkahingĩcwo meciria. Thima ndona mũũria atĩrĩrĩ ũrahingĩcwo nĩ kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke ũtheri witũ. Rekei tũtongorio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩhotwo kana kĩgarũrũke. Ũmũthĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ maigana ũna andũ twanahoera na makahona no cio no ũira. Haleluya. Na ũira ũyũ ũranjĩkĩra hinya tondũ nĩ ũrarũo naguo. Ruta ũira ũngĩtiga kũruta maũndũ marĩa wekaga. Nĩkĩ we? Na nĩ tũmĩthuri twa mĩhonokano haha na tũtumia twa mĩhonokano. Noguo nĩguo ndamwĩta na ndamũhũthĩria kĩgongona-inĩ no mũkũhũthio nĩ igũrũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrathima mũrĩ arume. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio anjĩra atĩrĩrĩ mũthuri wakwa
kironda kiria giothe kiari haha kironda kiari haha uguo mwena wa ino niyo left kana niyo right left na nĩ mokire na makinyonia kironda kiu muthuri ucio arehetwo ndari athie kanitha maisha make ni mutumia wake to mutumia wake niwe unumagirira muno na iritu akieri airitu ake makiuga ati ungiona kundu babetikira kuikira kanitha ni akuhona tondu babatete kanitha babatete Ngai no twende akorwo giki nikio kiambiriria kia baba witu kuhona na kwenda Ngai kegwire ndukanende kuona ironda imwe nyonagio ni andu na twathuri ona atumia ni manyonagia ironda na tiitigagira nie ndiri uhonokio wakwa ti wa kurangirwo uhonokio wakwa ni nyumite revo-ini ya kurangirwo uhonokio wakwa tianga bishop ikario hau anga ndakanyitwo na hinya ni atumia cio ni wana no rimu cio ni udini kironda kiu kiari haha na ni kironda kiarutwo nguo kana t-shirt iria muthuri ucio ekirite munungo wothe ukaihura kanitha Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeko umuthi niguo horeirwo thimu na mutumia ucio njira Ngai muthuri wakwa ni ahonire ona ndungiuga handu hau hari kironda na maguta maria wamuhakire kironda-ini kiu mathire momitie kironda kiu na ni muhonu piu no nducio ni utumite atige njohi nende Ngai muno Bwana asifiwe sana riu arakiugiria atiriri tondu ndiri kindu ingihota kuhe muhunjia uyu ri na ndina mugunda munene muno na ibacari ngomwaturira eka ici igire cia kanitha ta njira ya atiri ni gutunyana ndatunyana githiti kuheo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeko ciana ciake aracitara cia ni tugoka muthenya muna ndamera ihiukai muthenya ungi ndimuhe muthenya uria muguka utwire uria tugwika tondu family ni irahitukirie uheo mugunda ikaire na ibaca na ndimwiraga ndiikaga harambi mugunda ucio wi kundu prime gwaka kanitha kuu ni tugwaka Bwana asifiwe sana jakaga makanitha migunda-ini ya andu ono ucio wi njatha-ini ucio mutoi rugano rwaguo ni mutumia ndahoire family yake have that in mind ni mutumia ndahoire no Ngai akindeithia to niguo mugunda wa mbere ndiurihe na muigana wa thogora waguo nigetha ati magongona maria mothe ndirirutagira kigongona-ini kiu Ngai akamamukira ngimwira ni weka wega maitu ni kuhe mugunda no roho mutheru wa Ngai arandeithia migunda ya kuheo ni roka uyu ndiurihire thogora to nikio kiambiriria kio hoti wakwa tungata-ini ni irigithathire hoti wakwa tungata-ini na ndia mutunyire ona teni Bwana asifiwe sana no nakuo gwake mucie uria kwari na uria gwaturaga tiguo guturaga ngira mutumia ucio ni uguikara miaka mingi wone uria Ngai agwika na kigongona giki riu agena miaka 96 jikaraga uguo kamutumira tusahi tusugu gathi kumuona Bwana asifiwe sana na utwika iheci yake irio mithi ni ari iheci mithi no ni thina wacio Bwana asifiwe sana uguo ni rugendo na rugendo ruru ni ruritu no ni ruhuthu na ni ruhuthie ni Ngai Bwana asifiwe sana nikio ndatua gutungata mundu ndimutungataga wholeheartedly na ni ndiroraga bahasha iria ukite nayo
tareke ngwire kwina andu manoka makanjira muhunjia ui ona mbeca cia gacumbĩ ndirĩ ona mbeca cia gacuka ngamwĩra ndũkamake na ndũkaigue wĩna thĩna na ndinakũrathima na ngoro igĩrĩ na ndinakũhoera na ngoro igĩrĩ. Mũndũ ũcio agacoka agoka rũciũ akwa nĩ wandirikana tandirikania ndokire haha nona ni ndoka kwĩra Ngai nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Ni kũrĩ andũ megwĩkĩrwo maũndũ manene na mekĩrwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai, na Ngai nĩ Ngai. Tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ona ndatua gwaka Naivasha tondũ nĩ njũĩ Ngai nowe kũndeithia na nĩ ngwaka, ndigwĩka harambĩ. Mwene wĩra anengera indo cia kũruta wĩra, mbeca cia kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ndikwĩgũmĩra, ndingĩgũmĩra. Wĩtĩkio nĩ wahe wĩra nengera indo cia gũthiĩ ita. Okorwo nĩwe ũhete nĩ ndikwĩgũrĩra uniform, ndikwĩgũrĩra mĩcinga, ndikĩndũ ngwĩgũrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo tũkĩharĩrĩria rekei tũkorwo na kĩrĩkĩrĩro kĩega na tũtige gũtukania igongona, tiga kũgĩra ngũha na kũruta mwaki wa kũngĩ, mwaki wa kĩgongona gĩkĩ nĩ mũtheru na wakĩtio nĩ Ngai, wakĩtio nĩ mwene ũhoti. Na arĩa marageria gũcomora icinga tigana nao, reke macomore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo twĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ waguo. Nĩ njũĩ nĩ mũrutĩkĩte na nĩ mũtaũkĩtwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra. Nĩ mũtaũkĩtwo nĩ revelation, mũgataũkwo nĩ ũrathi na ũgatuĩka mũndũ mũrathime. Tondũ na mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ arĩa marĩ kũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nĩ ngoro njororo mũhetwo, kiugo kĩa Ngai gĩkona gwa kũhurũka. Nake mũini wa rwĩmbo akoiga kũrathimwo, gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa mahetwo na arĩa marĩ na roho wa gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Ũguo we wĩ mũrathime tondũ maũndũ macio nĩ magũkinyĩrĩire, ũkĩonagĩra mũthenya barigici, ũkĩonagĩra, ũkĩiguagĩra, ũgĩthomagĩrwo, ũgĩtaũkagwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Ngai amũrathime, mũkĩharĩrĩria mũthenya wa Friday tũkorwo na igongona rĩa ngwatanĩro, igongona ũtekũringĩrĩrio nĩ mũndũ na ũtekũgirio nĩ mũndũ, igongona rĩiruo, igongona ũgũcokeria Ngai ngatho. Ũndũ ũcio ũrangenia mũno, na niĩ nĩ ndonete andũ nĩ mekũgwa kĩgerio, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ anjĩrire nĩ niĩ ndĩna andũ aya, mere na ndũkametigĩre, mahe ũhoro. Nĩ ũhoro ũrĩa ndĩ guoya naguo, nĩ ũhoro wa mbeca, no maũndũ macio mangĩ ndiĩtigagĩra. Bwana asifiwe sana. Ezekieli nĩ arĩtie ũhoro ũcio na Isaia no arĩtie ũhoro wa tũmathangũ tũu. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngũmwĩra nĩ tũrĩkũ na meha mathangũ macio, na nĩ mahonagia nginya cancer, nĩ mahonagia mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ, no andũ nĩ matamiũĩ.
na Ngai witũ nĩ egũtũteithia tondũ nĩ maandĩko na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũtirĩ hingo gwacoka. Nĩ mũkwandĩkĩrwo maandĩko macio rĩngĩ, o hau nĩ producer, nĩ njũĩ nĩguo arebanga. Laini ya 6 ĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22, njiyũrĩtwo nĩ gĩkeno gĩa ũtoorania. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mohoro macio nĩ mama, nĩ ma kwĩhokwo na nĩ mama. Nake Mwathani ũrĩa Ngai wa maroho ma anabii nĩ atũmire mũraika wake onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Nĩ mũmonete na maitho ma, na maũndũ macio nĩ mũmathomete, na inyuĩ mũrĩ ndungata cia Ngai. Na nĩkĩo ona ndimũtengũraga, ndimwĩtaga ndungata cia Ngai, ndungata cia Baba. Andũ amũre, inyuĩ mũrĩ andũ amũre, na ndĩretĩkirie biũ Ngai nĩ amwendete na nĩ amwamũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ĩkoragwo ĩrĩ ya maandĩko. Ĩyo statement wa Njirũ witũ ĩkoragwo ya kwanja ngũgwĩta Ciro, ĩyo Ciro witũ ĩkoragwo ya maandĩko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria laini ya 7. Na atĩrĩrĩ, nĩ ngũka o narua. Haleluya. Gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũrĩrũmagia ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ mbuku ĩno. Na igua nĩ gũthiĩ arathio nake mũndũ nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria ũhoro. Na nĩ wamenya, ndiuka nĩ ũramenya mũrũ ithe witũ Johana arĩkia gũthoma Kũguũrĩrio 22 nĩwe gũcoka a Efeso. Nĩ arĩkia wĩra. Nĩ arĩkia wĩra. Na ndona kĩndũ kĩega ta kũrĩkia wega ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Rĩu tũkũrĩkia atĩa Mwathani wa igũrũ? Tathikĩrĩria ũigue statement yake laini ya 8. Nĩ arĩkia gũcerio igũrũ. Nĩ arĩkia kũheo ũhoro nĩ mũraika wa Ngai. Nĩ arĩkia kuonio ũguũrio wa Jesu Kristo, tondũ nĩ ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa guũrĩirio nĩ Ngai. Naguo kĩnengerwo mũraika wa Ngai. Nake mũraika wa Ngai agĩceria Johana akĩonekera Johana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 8. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio. Rĩirie rĩrĩa marathaga magocaga ithe witũ makoiga ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ waigua? Nĩ kiugo mũtigathakage na nyĩmbo imwe. Mũtigacituage cia mũtugo. Niĩ ndingĩthegĩrĩria kũgarũra rwĩmbo na rũmwe rwa kĩroho thauti. Niĩ ndingĩgarũra thauti. O ĩrĩa ndakorire ĩkĩinwo na ruo kĩenderoine naguo ndingĩrũgarũra. Ndingĩgeria. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ithe ndwakĩona ũhoro ũcio. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ menya wĩke atĩa? Menya wĩke ũguo. Niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii, ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno. Thathaia Ngai arĩ we, tigai gũthathaia mũndũ. Na nĩguo andũ mendire kũinamĩrĩrwo makanitha-inĩ. Na nĩ wamenya ũhoro ũyũ nĩ warĩtio nĩ Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Tũtigagai kũhana ta hinga. Itungata igacoka ikarũgama harĩa mũromo-inĩ wa kanitha cigĩte gĩthũri, kifua mbere nene tufanye kazi ya Mungu, nĩgetha mageithio nĩ andũ.
makeragwo githi uria ti uria utongoragia. Uguo niguo andu aingi mendaga. Bwana asifiwe sana. Tondu wohinga, tondu wa kwenda gutugirio, nawe no uratigire kurota na daimon wori muthenya ungi, uratigire kurota na spiritual husband na spiritual wife muthenya ungi. Uyu atura na muraika wa Ngai atwaranite nake muthenya no tuku, agathia karara nake akamuonia akamuruta. Nawe nginya ona tha nduri uraguthira, na ni uticiria andu a Ngai urenda guikara hau mbere uikare ugitagwo dadi na mama ukigeithagio ni andu, na tha nduri uraguthira. Bwana asifiwe sana. Edie kana murajigwa andu a Ngai. Can we speak English? Am I speaking to somebody? Aya. Nindiki mukiendaga ate uhoro muri ahe na muheagwo na njira huthu mukunyita no ndugutuma utuike interested no uhoro ucio. No uyu ni uhoro murito muno. Uthamaki-ini wa Ngai ni kiugo kina hinya muingi muno. Bwana asifiwe sana. Nigucokerera raini ya kenda nigetha weherie mwitio tondu wahota guthoma raini igiri cia Bible utinde guku ukigia andu a kanitha wa Ngai, tondu wahota kuhoithiria andu bia na igwika teragia cukari utinde guku ugitugia. Nake akinjira atiri menya wiki uguo, menya wiki uguo, nie nani ndio ndungata. No uyu ni muraika wa Ngai uraria, ndio ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariu nieyeheria athoguo aria anabii. Tondu muraika wa Ngai ya iguru, Bwana asifiwe sana, muraika wa Ngai ya iguru na anabii methi na Johana ario thi ndakuite. Uririkane ndaroni ukioneki giki akuite tondu ngikionio ukioneki wi mukuo. Aronie muoyo nigetha coke thi kuria anabii aria ario a ithe athia mere endanai tondu kwendana ni kwa Ngai. Uyu Johana mwathani Ngai witu arogocwo na grupu ino. Ona aria marirumagia ni ugwitikira kurumia, ni ugwitikira kurumia watho uyu. Angiko ni ugwitikira kurumia ndukarumie na kanua, ndukarumie na gwitikia tu, rumia na ciiko. Na gwitikia ni ugwitikira kurumia na njira ya magongona maria Ngai witu atuhaririirie. To riu tini haririirie ni Ngai koro watauko niki kihithe menyerera ndukagwe kigeranio. Ona aria marirumagia ciugo ici cia buku ino thathaia Ngai ariwe. Haleluya. Nini gugucokerera ringi tondu na tutaranyita kamuraini ga kenda uigwe uria ndiraigwa na kuu thiini. Nake akinjira atiri na ni muraika wao wa mwathani, menya wiki uguo nie nanie ndio ndungata, ndio ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariu athoguo aria anabii aria uratigire kuria ri nigetha uke ngurehe kioneki ni giki na nguceria iguru aria uratigire kuria ri. Bwana asifiwe sana. Na mataranirio na riri na aria marirumagia ciugo ici cia buku ino. Johana thathaia Ngai ariwe, thathaia Ngai ariwe. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha tondu niona ihinda ni riathira. Ecirie guithie thi athaithane maguru-ini ma muraika wa Ngai. Muraika wa Ngai akimwira ti uguo, tondu haha twendi wanu ni ahingukire maitho akiona iguru rieru, akiona thi njeru, na akiona thi njeru ni gutigana atiganaga na kioneki.
nigetha harurukio oke akwirire Aefeso au akiuga genda nai ari wa ithe witu edanai wi hau urio no gicungagirira ni Ngai ukuiguagira tha ukira abotige kuhwererekera ni toro uigu uria Ngai akuiguagira tha uigu uria Ngai akoretwo mwega muciini ucio waku uigu uria Ngai akoretwo mwega muthuri-ini ucio waku mutumia-ini ucio waku ciana-ini icio ciaku ni Ngai ukuiguagira tha na ni ugutura utheragio muthenya na utuku ni ugutura wiyamuragira Ngai muthenya na utuku lekere mekwenda gwithukia na mihianano methukie lekere mekwenda gwithukia na maundu mathi methukie namo nowe niwe wamuritwo no rataranirio na anabii aria Johana mwendwa ataranirio nao ni muraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 12 atiriri nguka ona rua naguo utungati wakwa ndio naguo ngahe o mundu kuringana na uria wira wake utarie. Woi Kai wira wakwa mwathani hihi utarie atia wira waku utarie atia wira waku ri utarie atia ni wathikaga tari kuri andu mekuma woro-ini kuma riu nginya mad magoka Tuesday nigetha makore twarikia kuruta magongona moke mahumite ni undathimaga muno bishop ni ndironirio maritwa mandwana for good people na ndirathaithanirira ngoro ciao muno tene mekwamba kura ici ni ndirathi uyu ni hinga ayayaya agoka Tuesday tene muthi na rucio no ke matingikorwo kuo mukuhiga matikorwo kuo no ni kuri mekuo mataroneka. Kai tutaithie atiri nguka ona rua naguo utungati wakwa ndio naguo ngahe o mundu kuringana na uria wira wake utari nenie Olifa ona Omega uria wa mbere na wa kurigiriria ningi kiambiriria ona kirikiro he hindi ndimwerugano kiugo giki Olifa ona Omega. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi tugithoma ibuku riri tweragwo tutigathome haha Olifa ndukoigia tene ni Olifa na Omega na hagakururirwo kigongona-ini o kimwe ndanakorwo hagakururirwo riu tuiga nenie uria wa mbere na wa kurigiriria ningi kiambiriria ona kirikiro muthenya mungiuria atiri Olifa nikiekire Olifa nikiekire Alifa nikiekire uyu ona Omega ngiuga Omega atakire Omena niguo nderire ahujia Omega ri ti Omena turagweta na ona korwo nicio ciandikitwo ri ikone Omena ri wari cira wari munene muno riu ni rita riakwa ria mbere kuingatwo kanitha ndaigatirwo ndi haha ni Olifa ona Omega ngimoria atiri Omega na ti Omena andu a Ngai ri twiragwo turugirire niki we ayo ndonirio ri Ngai uturaga na riu tinie ni mwathani wakwa muhe ithayu kaiyura ngoro ni tweragwo turugirire na reto na korona nao thiini wa kitchen cabinet ya rũĩ rũu rũngĩ nĩ moyo ũguo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue line ya 14. Gũkenarĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo na matonyere na mũromo na mĩromo makinye itũra thĩinĩ. Kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩa marĩithagĩrio mĩciĩ ya andũ
maria marithagio na magathia makuitwo ni andu uguo na bebe show magui macio ni manja. Haleluya. Hianano ona mundu o wothe uria wenda undu wa maheni na akawikaga, tweherere ogoine na uraguri, tweherere uraganine, tweherere mihianano, tweherere mihianano, na tweherere riri maheni, tondu maheni magite na atumia na athuri, maheni magite na atumia. Ndiracokire kumenya roho wa gwitua muhonoku ungiingira thiini wa mutumia ndungiuta ukora ithi na ngeria ni aiguikaga. Rekei tutigane na roho wa gwitua, tutige maheni. We mutumia utige maheni, wakorwo ni urarugama kigongona-ini tigana na maheni. We muthuri tiga maheni, wakorwo ni urarugama kigongona-ini tiga maheni. Tigana na roho wa wagani. Bwana asifiwe sana. Ni maheni mahana ma. Ni kuri andu megukuithio mirigo mirito. Ni afarisai na andiki marua. Ni kuri irima mukwambatithio ni tondu wa kindu gitagwo cover up. Ni mukuhoithio mahoya mohinga ni tondu wa kindu gitagwo cover up. Ni mukuinithio nyimbo cio hinga ni tondu wa kindu gitagwo cover up. Bwana asifiwe sana. Ni mugutitikithio mirigo mirito. No afarisai matigagirira nginya na kera ya guko kwao, tondu magemagia mbirira na munyu no thiinie ni igunyu na ngomba cia tiri. Mathambagia gikombe na thani na iguru. Bwana asifiwe sana. Ni hinda ria uiguirirwo tha ni Ngai na ndukarumirira mundu. Rume moyo uri utari hindi gucenjia kana ugaruruke. Ni mukwihingithio mehingo yo hinga nigetha mugeciria kwi Ngai munene. Kundu kurehingwo kuria na kunyua ni kundu kwina Ngai, no ni uhinga mutheri, ni maheni matheri, mahoya ma cover up. Uhoro wa maheni utheremete kigongona-ini nginya thiini wa thi. Maheni magatuo tari mo kiroho no ti kiroho. Muthikiririe na munyite, muthikiririe muno na munyite. Ni kuri irima mukwambatithio mutabatie kwambata, ni kuri meikuruka muguikurukithio mutabatie guikuruka, ni kuri mahoya mukuhoithio mutabatie kuhoithio. Jezebeli akihoithia andu mihianano meciragia no mahoya ma kawaida. Ngai uyu ni Ngai na ndari na itheru. Ngai uyu ni Ngai na ndari na itheru. Ari na rithe gitu. Uhoro wa maheni ni ui ngoro yaku ye maheni, ni ui meciria maku me maheni, ni ui ni wikaga maundu ma maheni. No worotaga murogi, no korota muhuri maraya. Tondu maheni monekaga ta mahana ma, monekaga ta me mahonoku. Bwana asifiwe sana. Muikari mutigitina niwe withamba kiria riaga. Na mugikuyu akiuga ngware irongoragia mungwethe. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie tutikae kuhoithia andu aya mahoya morimu, tutikae kurutithia andu aya wira worimu, ndikae kumuhinga na kiugo giki, ndikae kumuhenia na maithori na kugirika kunene, no ni uhinga na roho wa maheni. Na tutiaragia muno, aria twaragia muno ni uhoro wa umaraya no tharia no uhoro wa andu gatunywa athuri. Uratunywa muthuri ni kunyiha? Ndumurore wega. Bwana asifiwe sana. Gutiri rugano rungi. Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai mutheru, ni Ngai mutheru.
Bwana asifiwe sana. Arahukai ahoi Ngai. Ndiramwirire mundu ehumbe nguo yake. Ndugetikire nguo ya kuhumbwo. Wihumbe ithaga riaku ria guthaithana. Ndugetikire ithaga ria kuhumbwo. Wituire matua tiga gutwirwo matua. Wikuire mutharaba waku wa kwambirwo tiga gukuwirwo. We tiwe Simeon Mukurene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Tondu ĩno raini ndakwĩra ĩno ĩna rũgano. Gĩcunjĩ haha kĩho kĩna gĩtarĩrio. Kĩrĩa wonaga nĩ kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo. Ile boriti wewe huona nĩrĩa ĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo. No nduonaga ya kĩhumo gĩaku. Nduonaga ya na thutha wako. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia. Ngai arokuhotanĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arohotanĩra ngoro yaku tondu we niwe ũthurĩtwo na niwe wamũrĩtwo. Ti ithuĩ, ti kwamũrwo twamũrĩtwo, nĩ kwamũrwo niĩ nyamũrĩtwo. Nĩ kwamũrwo we wamũrĩtwo Gertrude Priscilla. Ti kwamũrwo twamũrĩtwo. Nĩ Ngai ũretha, nani nĩ Ngai ndĩretha. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ niĩ kĩrarĩria. Nawe niwe kĩrarĩria. Benedict Ndegwa. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mũtheru. Na ndahĩngĩcagwo. Na nĩ arũthagĩrĩria ngoro thĩinĩ. Akamenya no ngoro ihũrĩtwo nĩ ũhinga. Akamenya maya maithori na mamĩrũthi. Maya maithori nĩ mohinga. Gĩkĩ kĩhunjio nĩ kĩa rũmena. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Twakinyia raini 15. Bwana asifiwe sana. Rũciũ tũgathoma raini ya 16. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Gĩai na thayũ na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Na mũiyũrwo nĩ wega no tuge wa Ngai. Ngai amũrĩithie na mũtungate. Reke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwĩ haha ngũria nĩ gũgaciarwo irehokeku. Matekũhenania. Mũndũ wothe mũhenania orotaga mũrogi. Mũrogi orotaga mũhenania. Mũmaraya orotaga mũhoi wa mĩhianano. Ta twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu Jose. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo